Mũgũnda-inĩ wake itũũra-inĩ rĩa Benda wadi-inĩ ya Ngararia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũhũri biacara Chris Kirubi athikĩtwo. Kirubi ararĩ mwonjoria wĩ gatũ na aranyitĩrĩire iturwa cia ũtongoria kambuni-inĩ 10 iria ihutagia honge itiganĩte ta ũthundũri wa kĩnomemerekia na kũringana na bamĩrĩ na arata ararĩ mũndũ ũrendete gũtara andũ ũrĩa mangĩtheremia biacara-inĩ. Dad, Robert and I will honor your legacy. We have agreed that we will set up the Chris Kirubi Foundation that will honor the work and the values you were so truly passionate about. His name is synonymous with a life of luxury and worldly belongings. But more than anything else, Dr. Kirubi loved his family. He did everything in his power to take care of his children and siblings. He gave me a lot of advice, a lot of support and knowledge. And even when I eventually got into government, I found that his mentorship and advice was even more than even business. Minista wa ũkui James Macharia agĩthoma ndũmĩrĩri ya president augĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ mwonjoria wa bata na mũndũ ũrarĩ na wendo wa gũtara na gũbundithia ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie harĩ kũrũnga mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Under his wing, many of the past and present crops of business leaders and media personalities rose to prominence. Socially, Chris was a cheerful, approachable, and accessible corporate leader who interacted with Kenyans of all walks of life. Igũrũ rĩa wĩra ũrĩa arutĩte wa gũtheremia kambuni na iganda itiganĩte, Kirubi oho nĩaganĩtwo kumana na wĩrutĩri wake harĩ gũkũria bũrũri na kũgacĩrithia thayũ, gũkĩrĩkana nĩ ũmwe wa andũ arĩa mateithĩrĩrie kwarĩrĩria mũbango wa thirikari wa kĩoneki kĩa mwaka wa 2030. There are many things that he did and said, and they were not always known. But I will tell you, he defended this country. He loved this country. And he provided so much support. He was also very smart in investing in systems, political systems. He had this philosophy that for you to have a good investment, you have to have a good business environment. To have a good business environment, you have to have really a good political system. Kirubi akuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80 na kumana na mũrimũ wa kansa. Nĩ thabarĩ ya mũthia ya kugĩra ũhoro mũhũri biacara wĩ gatũ Chris Kirubi ũrĩa ũgathĩrĩirio ta mũndũ ũrendete wĩra wake na oho arendete gũtara andũ na makĩria andũ ethĩ. Na kumana na ũhoro ũyũ, bamĩrĩ yake yugĩte nĩ ĩgũtigĩra nĩ yathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa anjĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Kate Muthoni.